Makĩaria hĩndĩ ya kũneana na kwamũkĩra wabici cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Ithũĩro, mũmbunge Wachira Karani na ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩcigo kĩu mbunge-inĩ ya bũrũri Patrick Mariru maugĩte harĩ bata wa atongoria makinyanĩrie tabarĩra cia kũguna mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gũtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩguni. Na twauga na mheshimiwa Wachira wa Karani, there is nothing personal. Ndĩrarĩ obici mĩaka 5, mĩaka 5 nĩ yathira. Rĩu kwĩna mheshimiwa ũngĩ mwerũ etagwo mheshimiwa Dr. Wachira wa Karani, na nĩ wega gũtĩĩa decision ĩyo ya raia. Tũgũkĩte gũcemania na mheshimiwa Patrick Mariru ũrĩa ũrarĩ mũjumbe hau kabere kĩpindi kĩu kĩrahĩtũkire, na nĩgetha ahandĩre over obici twambĩrĩrie wĩra, na tũraugire twĩke tofauti na ũrĩa kũrĩa kũngĩ gwĩkagwo, tondũ hatirĩ ũthũ gatagatĩ gaitũ. Tũrĩ arata, niĩ na mheshimiwa Mariru tũrĩ arata. Maugĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire aikari a gĩcigo kĩu, ũndũ ũrĩa ũrabatara ũnyitanĩri nĩguo gwetha kĩhonia. Wachira eranĩire kũrĩkia tabarĩra cia mũingĩ iria irakoretwo cianjĩrĩirio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge, amu nĩ indo cia mũingĩ irahũthĩka. Project ciothe iria ciĩkagwo thĩinĩ wa constituency itikoragwo i cia mũjumbe na ti cia atongoria, nĩ cia andũ a constituency ĩyo. Koguo project iria ciothe irarĩ mũbango-inĩ wa mheshimiwa Mariru na timu yake, ithuĩ tũgũciĩtĩka over iria itararĩ complete na twambe tũciĩ complete, tondũ project ti cia mũjumbe, project ikoragwo i cia mũingĩ. Nĩ njũĩ kwĩna challenges nyingĩ, kwĩ maũndũ mamwe tũrekire, maũndũ ma thitima, ma barabara, ma maĩ, ma kĩ, no he harĩa tũrakinyirie. So rĩu nĩ responsibility ya mheshimiwa Wachira wa Karani hau tũrakinyirie nake atindĩke. Maugĩte ngũrani ciao cia ũteti itingĩtũma mage kũnyitanĩra. Mariru aikĩtie ihoya kũrĩ atongoria othe arĩa marathurirwo itũra-inĩ itiganĩte metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo makũrie Laikipia hamwe na kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo. Wega nĩ atongoria kũruta wĩra hamwe na to MCAs, nginya women rep, nginya senator, nginya governor, nginya president witũ William Samoei Ruto kũruta wĩra hamwe. It is very important. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.